Nĩ aikari a itũra rĩa Kabonge kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ matuko ya naruo makĩrũrũngana ceceni-inĩ ya borithi ya Kabonge ũkũmithia ciĩko cia ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mwena ũyũ na gũtirĩ makinya maratacũkio. Kũringana na aikari aya ũkoretwo na ũici wa ngũkũ, mbũri, ng'ombe na nginyagia mabati ma nyũmba nĩ ekinaĩ. Banga ndongirigane kĩndũ nja ng'ombe na ndũma na tũkuo-rĩ ara marĩa nginya twanda we tũturĩtio ka mũtumia matomanyitithie makarekio. Ndagĩka ĩno tũkiuga nĩ kũmwĩta borithi cio ciaungana ciaigua nĩ mũroka ciaruta mwana ũcio gũkũ mathiĩ mamũtwara na arĩa angĩ nao mekĩrũgũya marang'ang'ana ũrĩa ciana citũ ikuma. Maugĩte maraikia ngono ekinaĩ na kũmatwara ceceni-inĩ ya borithi no magacoka kwerekererio nĩ borithi hatarĩ makinya maratacũkio. Rĩrĩa thigari kĩrĩa OCS wa gũkũ Kabonge aretire atĩ ũcio mũici ena kĩci kũ na mwacio angĩ mahingĩirwo kĩrũgũya tukarigo nĩkĩ tũrekithio merigo round tondũ thigari ciruga itina kĩci andũ arĩa na twathi kũrĩa Kagumo igatwĩra itina kĩci andũ acio. Rĩu nĩ tũrakarĩte tondũ ona twatwara kĩci ĩno borithi gũtirĩ kũndũ mathiaga ciũkaga ikorĩra haha mwana akarutwo kĩci ĩgathira tondũ teira tũrandamanĩte tũratwara kĩci ĩno Kagumo tureka maandamano ndagĩka ya mũico andũ acio mararekio. Nĩ makũmithĩtie maabitha a borithi a ceceni ya Kabonge na Kagumo makiuga arĩa maratwara ekinaĩ ya borithi nĩo marahingĩrwo thĩiniĩ ona thengia wa gũkorwo matwarĩte wĩira. Atĩ o mũndũ ararekio na cash bill ya 10,000 hau ngiri 30 hau ithuĩ tũrenda atĩrĩ andũ acio matena atia marekererio nake mũici anyitwo arĩ we. Maugĩte matigwĩtĩkĩra gũthiĩ hathara makĩria na no nginyagia maabitha aya a borithi mathamio gũkũ. Magĩtũgitĩra nĩ aya borithi na kwakĩrĩtwo mũndũ makarekereria. Rĩu tũkũrĩra kũ na tũtirĩ na kũraga. So tũrapurecia atĩrĩ thirikari mũtũteithie tũgitĩrwo no aya na Makagumo transfer them. Makinyĩrĩirie atĩ wona makinya ma naihenya maga gũtacũkio mekuoya watho moko-inĩ mao.